Imwathani Ngai nĩ mũnene, nĩatũreheire mũhonokia thĩinĩ wa nyũmba ya Daudi, anine wĩira kwenja kuu. Gũkena nĩ twana narĩa thĩĩni nĩahingũrĩre mũrango igũrũ nĩũndũ wa maĩ na thakame, yaninĩte hinya wa gĩkuũ. Gĩkuũ gĩtirĩ na ũthamaki, ngoro ciothe nĩigoce Ngai, ciĩhumbĩte nguo ya Roho. Gũkena nĩ twana narĩa thĩĩni nĩahingũrĩre mũrango igũrũ nĩũndũ wa maĩ na thakame. Andũ a nyũmba ya mũthamaki nĩmahingĩirio ciĩranĩro, makarerwo mũhonokia riũa rĩa kũmatongoragia. Gũkena nĩ twana narĩa thĩĩni nĩahingũrĩre mũrango igũrũ nĩũndũ wa maĩ na thakame. Ndũrĩrĩ nĩigoce Mwathani, nĩerutire ategũthurania, nĩathecirwo ngoro na rũhiũ nĩguo twehererio kĩrumi. Gũkena nĩ twana ũiĩ narĩa thĩĩni nĩahingũrĩre mũrango igũrũ nĩũndũ wa maĩ na thakame. Amen. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ, ndahana mũndũ wa thĩ no tũmĩte tũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ gwitũ nĩ thaa 2:15 kana thaa 2:15. Ndauga ũhoro wa mathaa tondũ maũndũ maya nĩmo matũmaga tũmenye nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ kũndũ nĩ hĩndĩ kwao nĩ ũtukũ, gwitũ nĩ rũcinĩ, kwao nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ no korwo nĩ hĩndĩ mararĩa ranji, angĩ nĩ hĩndĩ kũrakĩa. Na igũrũ rĩa maũndũ mau mothe nĩ kũrĩ andũ thaa ici no korwo nĩ hĩndĩ marauga nĩ Ngai waheanire na nowe wacokera, makĩhurukia endwa ao. Na we ndũrĩ handũ wĩ muohore. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ thibitarĩ thaa ici, we ndũrĩ handũ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ korokoro, we ndũrĩ handũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩra aheo ciana, we ũhetwo nyingĩ, no kũnegena ũranegena. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na gĩa kũrĩa, inyuĩ mũrarĩa mũgacita. Maũndũ macio mothe mekĩka nĩ tondũ wa kwenda kwa Ngai, na maũndũ macio nĩmo matũmaga andũ mamenye nĩ kũrĩ Ngai. Ngwĩra thĩinĩ wa maandĩko maugaga kĩrimũ nokĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Atũmaga kure, atũmaga kware, atũmaga kũhũtwo, atũmaga kũhũnwo, na no ũtũmaga kũgĩe bũthi, na nĩ atũmaga kũgĩe ng'aragu. Tarĩu gũkũ gwitũ mbura ĩrĩa yurĩte nĩ mbura nene mũno, na Ngai ekaga wega, egocithagia agĩka wega na agĩka ũru. Ciugo icio tu nĩ ciganu ciki tondũ maandĩko mangĩ maugaga ganai Jehova o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai nĩendete kũganwo, nĩkĩo tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ rũciinĩ rwega rwa kĩrathimo. Erorire a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Inyuĩ mũrũmanagĩrĩra na ithuĩ, inyuĩ mũikaraga thĩ mũgatũthikĩrĩria. Ona arĩa matũthũire Ngai witũ amũrathime mũno tondũ ũngĩaga gũthũrwo we wĩ tau. Ona Mwathani Jesũ githĩ ndakĩrumirwo na gũthũkia mũno nginya kĩmũhũra mbara mwĩrĩ. Mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩ tau. Arĩa matwendete Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa makoretwo makĩhũra thimũ nĩ ũndũ wa mũtungatĩri wa kĩmotho, nĩ tuoka nake mũthenya wa ũmũthĩ na ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩire. Na mũtikariganĩrwo nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda metagwo Boma Epic Homes. Nĩ marũgamĩte na ithuĩ na njĩra nene, na Ngai witũ ona wa marathime. Mĩgũnda yao ĩkũrĩa Nanyuki, ndagĩka 30 kuma taũni. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa Nanyuki kwĩna mĩgũnda mĩega mũno na broti ciao nĩ cia 50/100. Marakũrĩria ciringi 195,000. Ũkaruta deposit ya ciringi 60,000, balance ũkarĩha kahora na mĩeri 6. Me harĩa Sham Court ikoragwo harĩa Sheikh Karume 3rd floor, room number 303. Namba yao ya thimũ nĩ 0720
69971. Wewe utusubscribe ile kaitwa Korani. Kusubscribe ni uhoro wa magegania muno. Ukoraga video ina viewers 20,000. No subscription ni 1,000. 19 meko. Ni ranyita. Ugo wewe utusubscribe ile magai witwa Korani. Wewe utushagira video cito na mutungatiri wake motho. Ngai witwa Korani. Amen. Ngengere ya notification bell mihihinye agordo hihinyete nigetha kiria giothe twekira na mutungatiri wake motho ukamenyaga ni twekira niguo. Karibu sana my brother. Thank you muno. Sana mureithi wa mburi ciake tungiuka atiriri mwi karibu mwigue mwi mucie. Thank you muno. Yes, ciana cio ngeithi cito na mwathani arogocwo. Amen. Undu macio mothe ni njira ya kugocithia Ngai. Yes. Ndi guku ringi ndina Ngai na Jesu na Roho Mutheru. Amen. Nigetha uhoro uria tugukiaria ha God na muteithia niguo ndikarie ta mundu utari na roho. Ngai akorwo ari hamwe na ithuĩ tondu mundu empty ndari undu angiuga no mundu ena roho ari undu ongagirirwo ni Ngai kahota gutariria maundu nigetha hihi na andu makenyite. Na ndacokia ngatho muno. Karibu sana. Thank you. Ngai ri ni kuri andu marutithagia Ngai wira munene niguo ati no nginya gukue mundu ariukio nigetha metikie ni kuri Ngai. Kuri andu a muthemba ucio aria moe guthi gutikira andu makiuga nginya na gutikire Ngai no uhoro uria wa mani ati Ngai ndagaya na gugocina mundu aca na ni atigagirira mundu ucio amenya ni maekuo niguo ona kana no wiihurie niguo ona kana no urwe no uhoro uria mwega wa mwathani kana umukane kana uwe gutiri Ngai kana wanjie kuga ni ekiona njitikie niguo ni ari gwikira etha witikie ku nigetha witikie ku uguo ni kiugo waria njega muno cia Ngai na Jesu na Roho niguo mariko mangi maugaga thiini wa atatu ni umwe na rĩrĩa gutwarana na andũ acio marĩ atatu ndigwĩciria ona hena andũ wĩngĩ ũrabatara aca iyo ĩngĩ nĩ Ngai ũgwethagira ĩyo ĩngĩ nĩ Ngai ũgwethagira akwendithagia andũ kĩa hinya na angĩ arĩa wendete agagũthũriria kĩa hinya nĩgetha makweherere nĩgetha ũhote gũkinyanĩria purpose ya Ngai kumbe tũrarĩ nake ndĩramwĩra nĩ kũrĩ andũ Ngai arĩtũma matũmene ũguo nao mataramenya gĩtũmi nigetha matweherere tuhote kuruta wira wa Ngai. Very true. Na ni kuri andu Ngai agatwendithia muno ona makiragwo ringi nduri mwega kana undu ucio ureka ti mukinyaniru. Yes. Nigetha naguo wira wa Ngai urutike. Ni njukire muthenya wa umuthi na ndina uhoro ngwenda tucie nawe na tucie na andu aya niguo nigetha tondu ndakwirire hingo ciothe mundu athia wakora uhoro uria wario no wa gufit uhoro ucio niguo mwathani ekwendaga umenye. Umuthi ndoka na topic irario uhoro wigie watho tondu watho niguo hinya wa gikuo na watho niguo giragia andu mathie na watho niguo rehitheirie andu aingi ndiro tondu ngina bari ya watho ndikinyaga nigukwira gitumi ari uri njira riu nyambiririe kana ndikiwe tubati kwanjia tuthiete no ni kwenda wikira ciugo cia kuhinya cia ati na ni point ina muno na tumaya mbere ati Ngai ni aguthurithagia andu aria hihi aria mendaga guguthukiria we aria mangiuga mundu ucio tiganai nake ndaririkana mutumia uyu ndironire TikTok akiuga atiriri ati kirathimo kiwiru kirathimo ko kienyewe ni kiri wiru wake tondu Ngai ni akwehagiria nginya andu anyu makomene uguo mweheraniro nigetha kirathimo giaku kinyite moko Nanyita ciugo cio wari ni ciugo cia bata muno tondu ni ukoraga kuri andu angi Ngai akwehereria ni undu wa kirathimo giaku kana ni undu wa uhoro uria ucio mwega ukaga kuheana haha tondu ni kuri mundu ukumenagiriria tu ugucambagia tu tigana inoyo utiro ndwara ndi muyi miaka 25 ni turona na andu ingi ni makona kamutugo kau nikio ndagwira atiriri kuri andu Ngai ari twendithia muno makiria ona mahetwo uru witu kana mahetwo uru kuri andu Ngai ari kwendithia muno moke manyite na matuike ituge cia wira wa Ngai matirenda kuigua na matirenda kuigua o moe kiria moe
na kiria maronio na kiria maraigua thiini kiria maraigua na ni kuri andu Ngai ari tuthurithia muno na mari arataku uregeragia gwitua ngina we gatagati kao no hindi ria wikarite thi urigua atari mwaki urakana ona urigua onogete muno ndiu kana ni uri waikara na mundu themo muraria nake themo uranoga na ni kuri mundu mwaragia kiugo kimwe themo muraria themo murathi ona no mwarie mathata wiyuragia nduyuria niki gitumaga ni kuri mundu mungiaria nake ndeka igiru igwe ni unogire biu yini biu ona ringi na ni kuri mundu mungiikara nawe mungiikara nake muikare ngina hakuwe gukia tuikara na rimwe ngina thaa mugwanja nginya ngari ngakura reke tuinuke tugakinya gate ni gakwa ni reke riu thiu kaje tabotiga nini tukaria ugakinya thaa 8 nginya muronagia mathaa ma riu ni mathire tondu riri he undu mwathani arenda riu ona ithu ona rimwe tukite gukana ndakurire muthenya ungi ni ndi mundu uri ogeretie gwithondekaga ndina hau ngoka na maandiko na ngageria kwandika uhoro uria ndirenda kuheana no mwathani akarega tondu ndeto iria ringi ndanaigua ni nyingi muno cikirite na guku thiini na ni hindi mwathani arenda riu cianjie kuma na ni hindi ndiretha ici ci haha riu kona atiriri aca Ngai ndarenda arenda iria anaheheane na ringi ihinda riu ningiheania ndiaheanire ri riu reke ndiciheane handu hariku mundu gwitwo Mbuzi hindi nie watho wahinyiriirie muno na ngĩigua riu ni ukunjuraga na ni madaiguithika na roho-ini wakwa ndaiguaga undu ndireka ni urahinyiriria muno makiria areka undu very funny tondu ti ciana turariria haha niguo wendo githomo giki gitu ni kiri watho na ni kiaina watho umwe muritu muno ugiukirituha muno na ngwiciria niho mwathani okire akirehe twaina uhoro wigie ibuku rwimbo rwa roiga atiriri mwathani Ngai ni munene ni atureheire muhonokia ngina nigetha nine wihia kwi Jakubu tondu Jakubu ni ahetwo mehia maingi muno ni hakitwo giko kiingi muno ni watho riu Kristo akigwa tha Ngai akiranira ni ngarehe muhonokia nigetha honokia andu aya kuma kuri watho tondu watho no gikura marehithiria ndenda kwaria topic umuthi egie watho maandiko maugaga Ngai ni aruteire Musa wira munene muno agigathi gutonya kuria gwa Firauni ngina njira iria Musa agereire athire mukunike ni mai tondu agereirio weru-ini na Ngai ni endaga amuringia mukirie mukira uria wa bururi wa ukombo wa Misiri nigetha o njira iyo Musa agerera agoka ari na hinya wa gukira mai-ini macio akuite andu aingi no athie wiki no ni kwenda gukwira atiriri kwa Ngai ni kwari kwega tondu mission ya Ngai ndiagaga kurika tondu Ngai ona ngirikia mission wi muku no arikia na Ngai ona ngiuga ni ukahonokia andu ona urege no urituhirwo ni maundu no amahonokio tigitie kara kamwe ngina mutwe wi mumunye auge karaka wa kimotho niko kahonokia andu aya tondu ni ndaugite ihonokero ria andu aya likahonokio ni Musa mariko maugaga Musa agithie na Ngai akimurutira wira munene muno na akirerwo na akigimara na akigia ngina hinya wa kurwa no kiria aneirwo ni Ngai ni kindu gitangia mukinyirie tondu Ngai amaheire watho muritu no ndamaheire roho wa kuhota kuhingia watho ucio amaheire maandiko maugaga Musa akirwo ni Ngai akirwo aringe ciama agiciringa akiringa nyoka ciake akihonia andu aya no Musa at the end na maandiko ria tuthomaga itura ria kihuruko na itura ria wega ndarionire tondu Musa arehirwo na watho na uwi watho ni kuraga woragaga maandiko maugaga atiriri Ngai atumire na akirekia andu acio mathie weru-ini o mari thabari-ini unjire unene uyu wa Ngai wathiururukiria andu aya ngina itu riu ria matongoragia na mwakire ni ungianinite mahinya maria makoragwo thiini wa andu acio miri-ini nigetha mahote kuhingia watho wa Ngai nigetha nao Ngai akamatwara itura ngina Musa we mwenyewe maandiko mugaga ndatonyire na ndakinyire itura tondu akitwo mwako-ini wa watho nyambe ngwire indakwira atiriri akorirwo ndahikania na ithuĩ gĩthomo gitu kanitha-inĩ watho ũrĩa warĩ kuo ngiona nĩ ũkũnjũraga tondu ithuĩ kuma Thursday Friday Saturday tũtiahutagia atumia aitũ na ni ndĩ mwanake nĩ hĩndĩ ndahikania mĩaki ĩrĩa ndĩ nayo gaturu hĩndĩ ya mahanda nikukwira atiriri watho ri ndiragikuona ri watho ni kuraga uragaga tondu nie wanjuragaga every Sunday ndageragia guthi mbere ya Ngai na nini ni ndehokeirwo kanitha nyinithagie na ni ari utungata ndahetwo ni Ngai ndageragia undu ucio ndaririkana ni nyunite watho
kana watho ona handu ha kuu na ndirauna na njira ingi ngiona kamburi ni ngukua nie mandedi akoragwo na thina na ngomokagira kuria kwi watho ni ona tutikurania na mutumia Tuesday tukamemania uguo atiri atiki riu ni uria kawaida mukamemania Wednesday riu ri ngekirira gikomo ati riu kuma riu haha Thursday muiretu uyu na ni ndiramuhikirie ri na ndi kanitha-ini ri riu ndikumuhutia Thursday ndikumuhutia Friday ndikumuhutia Saturday ona Sunday kamuhutia Sunday hwaini ndaibira Thursday na ni rahiwa muno ni ni rahiwa tu to imagine Thursday gwikia riu Thursday ni hakinya hai na no ni watho to na uria waturagwo ni guku guku wana ng'ombe ni mbatie kamo rucini na iye kamo iria ria thaa mugwanja iria rigu gucitha ne kamo hwaini watu wangere mo no riu ri watho ri wauga ng'ombe no ndibati gukamwo to ni thabato na ng'ombe no ndibati gukamwo tondu thabato niyo gakorwo ikirugama iria riu nirio rikanyuo ni athinjiri Uhoro ucio kindindika kamburi o nginya muthenya umwe nie mwenyewe ngira mwathani uhoro uyu ndutuma tutwarane nawe ndi nyumba-ini yaku ndirikana he muthenya nderoreire mutumia wakwa Sunday imwe aunire hana wakagege tugithi kanitha ngitwarana nake uguo agithi ngicokania nake riguo mundu kagikigire ni kanitha turathi no riu ngigua ndatigia mathaa meri ngwe mutumia ugo ndikuhutia no ndikua na ni njetereirwo kanitha-ini na watho ri nurakuirie watho ria twahetukitie kanitha-ini gwa Israeli ri kuma Thursday Friday Saturday na Sunday ndubati kuhutia mutumia waku nigetha uthi wi mutheru kigongona-ini kia Ngai niwe guthoma maathani niwe kuinithia niwe gwika maundu macio mothe o tugietha Ngai no the more nie ndethaga Ngai the more maundu makwa mahinyagiriria na the more ndaingiraga kigongona-ini kia Ngai tari mutheru tondu watho uyu uhinyiriirie tondu ti watho wakwa na nduranifiti nie mwenyewe ne rimwe ni twagaragaranirie muno kindu thaa ithatu rucini na mutumia na njira nene muno igwete Ngai agikuhe na Ngai akihe hinya muno Ngai agicoka akihe hinya wa guthi kanitha o kou ngira mwathani angikorwo ndu ni waku Ngai ureke ngikinya kanitha-ini wario na riu nganio na heo hinya wa kuhota gutiga undu to ndire tondu ndarorire mutumia akwa ndonaga riu ahana tari riu muraika ni agemire muno na nyumba ino ya Ngai ni mani ndirona ndimiendire ndina wendo maita mau nyendete mutumia wakwa ona timbo wendo ni nyota ni nyota maita ma ndina nyota maita maigana wa nyumba ya muthamaki na ya mwiri wakwa yes na ya mwiri wakwa ni nditu muno tondu ni ubatie kuhingia nigetha ndonye undu-ini uriku ngiona watho uyu ni ukunina na tondu ni twatindikanire muno Sunday yo ni twaumiragirie uhoro hau kiroko na ngira mutumia uria njikaga ndiratiria gwika na ndagirio muthe ndikawika na Ngai agakunjariria ngutura njikaga riu maundu maya tondu nie watho ni ndaigua ni bati kuma tondu watho ni kuraga uroraga kamburi tondu ni nguthii kanitha ni ndainire muno kanitha ni ndatungatire no tungata wi tondu ndathoma mandiko ndaigua ngina takirikaniro kirero ndirerirwo haha thoma kiugo ikiu githoma ngigua ro cio ni warika ni ngari ina uiro mweru gwakinya ni uhoro wa kuhunjia ri uhoro wagie kuina ri munjia rikia kuina ri ti ni kuinithia ndainithirie roho agiuka kirigo kari ngiuga ala andu ana niguo uhoro waririo guku kaitararirio ngira mutumia twainuka hwaini ni kwagira muno na uhoro ni ngwenda ndindikane naguo ngina Ngai arie Sunday wiki ino engi gutire watho kwaje ni kuoheria ngimwera riu ni kuoheria nguoheria wiki ino gutire watho nigetha nie ndore roho-ini ndaingira wa kwiyatha kana ni ukundeithia kana watho niguo ukundeithia tondu ndaigite roho angiuga watho uyu okorwo nie ndi wa watho-ini ngurumirira watho na riu wanema ndiuria ngwika no ni ndaigua atiriri ndingiremwo ni watho no ni urahinyiriria muno ndirahota guturikania uria nyendaga weekend ino gigitwathi no guo twahanire na gukiagira muno githomo gikiagira ngikira nie na meciria makwa na ngoro yakwa gugatongorio ni watho ringi ni ndekira X ngikira X na nigwenda gukwira atiriri kamburi
hindi ria ndaingirire undu-ini ucio ri ngina Friday yo ndakoragwo na miaki na Saturday ri igithira nona riu roho ria wandindikaga ngaigua no ngue ngina Friday yo riu nimwe ni ndekoraga ndireka undu ucio ni turathi kanitha na tukahoya na tukarara na ngainuka na ndiri uhoro-ini ucio no na Saturday ni twarara na ndiri no uhoro ucio tondu ni ndehera watho-ini ngiuka roho-ini wa Ngai uria wanjariirie meciria-ini makwa akenjira undu uyu ureka no utume uturite wagite kuona Ngai no naguo undu uyu wi ngoro-ini yaku ngiurumirira ni ukuona Ngai mandiko maugaga atiriri Musa ni arutire wira murito muno tondu atongoretio ni watho na tondu Musa na andu aria mamurumirire gutire mundu no umwe wahingukire maitho agietha njira kana agietha uteithio ndungi tariu kamburi tungirituhirwo muno ni undu ona kana njira iria turagira tuona ni yarituha muno twagirwo ni kuria njira ingi uria kamburi tondu tuokira Thika Road ri na niguo kugeire na jamu ri niguo ngari ihinganiriirie ngina kahawa ni turemirwo ni gukira ri na ni turenda tuke nigetha tuheane uhoro wa Ngai ri tugwika atia mundu ni ethaga njira ingi ni tukuria mundu atiriri thengia njira eno ri ni hari njira ingi tubatie kugera nigetha kuria turathi tukinye na nigetha wira uria turaruta tuiguo na ithwe ngoro citu ciganeire andu acio tondu gutiari na kirikaniro gia Kristo na ndokire niho rwimbo-ini ruru waina wauga mwathani Ngai ni munene tondu ni atureheire muhonokia thiini wa nyumba ya Daudi thiini wa nyumba ya Jakubu nigetha ngina amuninire wihia koguo nyumba-ini ya Jakubu na niwe makire okuo tene ri ni kwirirwo mereirwo ni Ngai tondu nionire andu aya mari akwa ni guthira marathira ngina Musa ari weru-ini tondu Ngai ni anakaritio muno ni andu acio no watho maunaga andu acio mariaga makahuna na tondu Ngai ndamaninagira na ndamahete roho wa kumaninira nyota wa mwiri mathi weru-ini mire yawe arugamaga ni kwenda wike mathabu ma andu 30 magitharania weru-ini taka mathabu ma thaa ici kahawa west yothe na ndoigana umuthi twarie tugitukanagia we tutikwaria twi serious muno kahawa west na ndoigana no tukiwe na andu ta 50 kana iri riu acio ni 20 gucagucia ugiika ikuruke na bypass urehe 10 andu acio othe marehe kawanja ni gutharani maratharania o mundu turari oro wa maundu maria mandike ni kiugo kia Ngai Ngai ari iguru arora andu acio akamoraga othe ni kurakara ni undu waki andu aria mari na hinya wa mwiri no matire na hinya wa roho wa gukontrol kindu kiria Ngai augite gitigekirwo ati the scene kana handu haria haronekana watho uyu Ngai arora akiona ni uhinyiriirie andu na andu no gukua marakua ngina Ngai we mwenyewe akihita ni kurakara akiuga Musa na andu acio mamumite thutha matigatonya itura very true rugendo rwari rwa thikũ 4 magithithi 70 magitura weru-ini mathiururukaga o nginya nginao magicoka kumenya makiona Ngai haha iti aria turarutagira magongona haha iti aria twari tuturite handu hamwe tutire twathie ni tondu mahingiriirio gutonya itura riria ria Ngai ni tondu wa watho hakinya handu Musa akinya ni gukiria ciana cia Israeli tondu ni maringire ngina weru tondu ndienda kuraihia uhoro uyu muno ni kwenda mundu uyu anyite tuguteng'ena tondu ni ndiramenya ni maranyita uria ndirauga Musa akinya itura riria Ngai amwiriire ria iria na nyama na uki Ngai amwiriire nona kuria ni kuria no ndugutonya tondu ngina Musa we mwenyewe mandiko maugaga atiriri tugithoma thiini wa ibuku ria riri reke tuthome tondu ndienda kurikia kuhunjia tutathomete njira ni riko athoma Korintho wa 2:3 kamuhariga 6 uigwe ririo ria Musa ageire naguo athi kirima-ini kwa Ngai cirio na kea Korintho ke ngothomere no thio kahora ini Korintho wa 2 3 6 kwanja 6 ndirauga atiriri o uria watutuire andu aiganu agutwika ndungata cia kirikaniro kieru niguo thome ino kana urenda thome ino no kweno ni urenda thome Korintho thio kahora ini 2 Korintho ani Korintho 3 6 Korintho wa 2 3 wa 2 ireragwa Ngai niwe watuhotithirie 6 yonde ini ndirauga atiriri Ngai niwe watuhotithirie gutwika atungati akirikaniro kiria kieru ini no ti kiria gikoragwo na watho
wa kwandĩkwo no nĩ kĩa watho wa roho. Amen. Tondũ rĩrĩ watho ũrĩa mwandĩke ũrehaga gĩkuũ no wa roho ũrehaga muoyo. Amen. Ũtanathoma nĩ atĩrĩrĩ Ngai rĩ Maandĩko maruga atĩrĩrĩ Ngai nĩwe watũhotithirie Ngai we mwene gũtuĩka atungati a kĩrĩkanĩro kĩa roho wa Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ na roho nĩ akũranaga maũndũ maingĩ mũno. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ watho-inĩ ahingagia watho ũcio no kamũhinyĩrĩria mũno. No na we mwenyewe nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkwendete akwendaga nginya ũtarĩ mũtheru. Gũtiramakania ũrĩa ũhana. Na nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ kambũri ona ndangĩhe ũhoro waku ona ndangĩenda kũũigua. Tondũ Ngai nĩ endithĩtie ngoro yaku amwendithĩtie kambũri na mathĩna make mothe mathiragĩra he kambũri. So mũndũ ũngĩ ũngĩgeria kũmũhe ũru wa kambũri rĩ ndangĩenda kuona tondũ ũteithio wake wothe umaga harĩ kambũri. Kũrĩ mũndũ wendithĩtio wa kĩmotho tondũ tũngĩoya Ngai nake na ndĩmwĩre thi wone wega ndungata ya Ngai onagĩra wega hau maũndũ macio mangĩ mana gũkũ thutha matiũĩ. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ watho wa roho mũtheru nĩ Ngai watwendithirie na agĩtũhe ũtungati ũcio wa roho nĩgetha ũtũkenagie. He handũ harauga atĩrĩrĩ tũikũrũke kidogo tathoma 7 irauga atĩrĩrĩ watho ũcio wandĩkĩtwo tũhengereinĩ twa mahiga ũrehage gĩkuũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai anengagĩra Musa watho ũcio riri wake nĩ wonekire amu ona gũtuĩka ũtheri ũrĩa warĩ ũthiũ-inĩ wa Musa ndwakengaga nĩ warĩ na hinya mũno na andũ a Isiraeli matiangĩahotire kũmũrora angĩkorwo watho ũrĩa ũrehaga gĩkuũ nĩ warĩ na riri ũguo rĩ. Ona harauga atĩrĩrĩ angĩkorwo watho ũrĩa ũrehaga gĩkuũ nĩ warĩ na riri ũguo. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa athire kĩrĩma-inĩ Ngai amũhe maathani na amũnengera watho ngina kĩrĩndĩ nĩ kĩaremirwo nĩ kũrora Musa nĩ ũrĩa akengirio nĩ riri wa watho. No riri ũcio rĩ ndwareheire andũ aya muoyo wamareheire gũkua. Tondũ ciana cia Isiraeli nĩ ciathĩnĩkire mũno ci werũ-inĩ tondũ watho ũrĩa Ngai amaheire matiahotaga ona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wahotaga kũũhingia. Ngina Musa we mwenyewe ũrĩa wakuĩte watho ndakinyire. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuga kwarĩria atĩrĩrĩ mbarĩ ya watho andũ arĩa matongoragio nĩ watho othe matikinyaga kambũri. Nĩ marutaga wĩra mũnene mũno wa gũtungatĩra Ngai na kwĩhũrithania. No nĩ tondũ watho ũrĩa ũkoragwo ũringĩrĩirie kĩũndũ gĩa gũtũra gĩkũhinyagĩrĩria na nĩ ũmenyaga onawe maũndũ macio mothe ndũhingagia ũtũraga na guilty na kũu thĩinĩ ũiguaga nĩ kũrĩ maũndũ marakũrĩa tondũ wathi we ũrũgama mbere ya watho kwa Ngai. No Ngai nĩ aiguire tha akĩrehe kĩrĩkanĩro kĩa roho mũtheru. Roho wa Ngai nĩwe ũcirithagia mũndũ agakwĩra na ng'ania na nĩkĩo wonaga ũmũthĩ Ngai agĩgũkania icera rĩa mũndũ. Thamiri yaku ĩkwĩre na mwacera na ng'ania maũndũ maku nĩ marĩthũkaga. Ũngĩringĩrĩria mũndũ ũrĩa nĩ tondũ wa watho wa mwĩrĩ nĩgetha mwĩrĩ waku wonanagie nĩ mũratwarana na wa kĩmotho ũtũraga ũthiaga ndirũ-inĩ na ũgathi mĩtino-inĩ tondũ watho nĩguo ũrakũringĩrĩria mũndũ nĩ wa bamĩrĩ yanyu mũtwarane nake. No roho-inĩ wa Ngai nĩ arakwĩra tigithakanio na mũndũ ũyũ nĩgetha ũhote gũkinya kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai. Musa arutire wĩra mũnene mũno na nĩ kwenda kwarĩria andũ arĩa marutaga wĩra mũnene mũno na kwĩhũrithania kũnene mũno. Kũrĩ mũndũ ũhingagia watho tondũ maathani nĩ 10. Kũrĩ mũndũ ũhingagia maathani 7 no 3 ndahingagia. Mũndũ ũcio akoragwo arĩ ngombo ya wĩhia na ndarĩ hĩndĩ agakinyanĩra ũndũ ũrĩa ekaga kwa Ngai. Maandĩko maugaga nĩ kũrĩ mũndũ wathire kũrĩ Kristo akĩmũria mũrutani mwega ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya muoyo. Wĩtĩkie watho ndũrĩ handũ ũbĩbaga mũndũ. Akĩmwĩra hingia maathani 10 o ũguo tu. Akĩmwĩra nĩ hingagia. Jesu tondũ arĩ na roho rĩ akĩrora mũndũ ũcio akĩmaka. Yona ndi ndona mũndũ wa mũhĩrĩga ta ũyũ. Watho ũcio korwo warĩ na bata rĩ Kristo angĩamwĩrire atĩa nĩ ũkagaya muoyo. Amwĩrire atĩa endi indo ciaku ũkahe athĩni. Ngugu ciakwa mwarĩ na mũthuri ũcio nĩ angĩamũhũrire onawe haro ĩtarĩ yonekana. Wamenya kũrĩa umĩte. Wamenya kũrĩa umĩte tarĩ ũrathiriva ũgũre nyũmba ta ĩno nene ũgũre ngari. Na ũkorwo nĩ wendete Ngai na ngoro yaku nĩ ihingagia maũndũ marĩa mothe Ngai ethanĩte. Ũcoke mũndũ aume na kũu ena roho akwĩre endi indo ciaku nengere athĩni. Ngwĩciria mũndũ ũcio nĩ angĩahũrire Jesu haro ĩtarĩ yonekana. Mũthuri ũcio nĩ angĩahũrirwo mũno. No nĩ atĩrĩrĩ watho Ngai awagithirie hinya ngina Kristo ũrĩa mwene wokire akĩwagithia hinya akĩonia mũndũ ũyũ ndangĩkinyanĩra kwa Ngai nĩ tondũ wa watho. No roho wa Ngai no amũkinyanithirie nĩ tondũ wa Ngai kwenda. Tondũ roho nĩ kĩndũ gĩkĩragwo thĩinĩ wa mũndũ.
roho nĩ kĩndũ gĩkĩragwo thĩinĩ wa mũndũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa watonya ũru-inĩ Ngai nĩ akoraga andũ maramũthaitha na marenyihĩria. Nĩ kwenda wĩke mathabu na andũ arĩa manehũra gĩthomo-inĩ na andũ arĩa manehũra gĩthũri na andũ arĩa manahota kũhingia watho. Nĩ ũrona andũ aya nĩ marũmĩrĩire njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ ũrona andũ aya nĩ mageragia kũhingia mawatho ma Ngai, no maũndũ mao tondũ Ngai nĩ eheririe gĩkuũ kĩrĩa gĩa gũkua mwĩrĩ. Ngwenda wĩke mathabu, Ngai nĩ eheririe gĩkuũ kĩrĩa gĩa gũkua mwĩrĩ na kũraga mũndũ mwĩrĩ atĩ akueku waga kũhingia watho. No rĩu thaa ici handũ ha kũragwo mwĩrĩ, Ngai nĩ kũraga oragaga maũndũ ma mũndũ. Ũgakora ciana cia mũndũ nĩ thomu, nĩ ithiĩte maũndũ-inĩ mothe na maũndũ marĩa mothe mabataranagia nginya gwa thirikari, mena certificate, mena indo ciothe mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra, no wĩra ũcio ndũngĩmetĩkĩra tondũ wĩra wa thaa ici kũruta nĩ roho. Ti watho. Watho ugaga mũndũ ahike atige ithe na nyina athi moyane na mũndũ ũngĩ mahike, no mũndũ wa kuoya thaa ici hatirĩ. Mũndũ ũyũ gakora nĩ athi mĩaka na nĩ twaririe ũhoro ũcio ũngĩ, nĩ athi mĩaka na nĩ yakinya mĩaka nginya yakĩria mĩaka yake ya kũhikania, tondũ kĩrĩa arabatarania ti watho, kĩrĩa arabatarania nĩ roho wa Ngai. Na nĩho ndenda gũka kwaria rĩu njuge atĩrĩrĩ, ndenda kwaria ũhoro wa roho, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe abatario nĩ kĩndũ nĩ roho wa kĩndũ kĩu ekĩragwo. Thaa ici kambũri mũndũ ona angĩkorwo nĩ akinyĩtie mĩaka ya kũhika, ona akorwo nĩ akinyĩtie mĩaka ya kũhikania, ũtangĩmũhoera agĩe roho wa mũciĩ thĩinĩ wake, mũciĩ ũcio wambe ũgĩe ngoro-inĩ yake. Tondũ roho wa Ngai nĩkĩo ũkoraga andũ rĩrĩa tũrahoera andũ rĩ, twĩraga mũndũ ũraigua no ende kũgĩa na mũciĩ nĩ oke tũhoe Ngai. Tũrahoya Ngai nĩkĩ? Na mũndũ ũcio akĩrĩ na mwĩrĩ, mũndũ ũcio akĩrĩ na indo iria ciothe ibataranĩtie cia kũhika, mwanake ũrĩa ũngĩmũhikia arĩ o hau hakuhĩ nake, tũramũhoera nĩkĩ? Tũrahoera mũndũ ũyũ tondũ ithuĩ nĩ twekĩrirwo roho nigetha tũrute transfer twĩkĩre mũndũ ũyũ roho wa kĩhiko thĩinĩ wake, nigetha mũndũ ũyũ agĩa na mũciĩ thĩinĩ wake rĩ, maũndũ marĩa egũkora makoragwo kĩhiko-inĩ nĩ ekũmakirĩrĩria tondũ thĩinĩ wake kwĩna roho wa mũciĩ. Ngora gũkwĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ wa mũndũ ũrathũka, Saitani nĩ kũiya ambaga kũiya mũciĩ ngoro-inĩ ya mũndũ. Ũgakora wa kĩmotho ũrĩa ũrarĩ mũthuri rĩ, ũthuri wake nĩ waiywo, na tondũ nĩ roho na nĩ maroho marutaga wĩra ihinda rĩrĩ tũrĩ ihinda rĩa roho rĩ, maroho nĩ moka nĩ maiya mũciĩ kwe wa kĩmotho. So niĩ ciana ciakwa nĩ ciauma thĩinĩ wakwa nĩ ciathiĩ, mũtumia wakwa nĩ auma nĩ athiĩ. So ngĩkinya mũciĩ, maũndũ marĩa ndĩrekaga ma gũtũma mũciĩ wakwa ũrũme, tondũ mũciĩ nĩ waiywo, rĩu twĩ roho-inĩ, mũciĩ nĩ waiywo, niĩ ndatigwo ndĩ mwĩrĩ mũtheri. Kĩndũ gĩothe kĩngĩbatara gũtonya thĩinĩ wakwa, no gũtonye njohi, no gũtonye rĩu ũmaraya, no gũtonye rĩu nginya gũthiĩ kũnene kũndũ itagacoka, tondũ mũciĩ nĩ warĩkia kuma thĩinĩ wakwa. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena mũciĩ rĩ, nĩkĩo gũkinyaga thaa 7 tũkerana nĩ tũinũke tũkarore ciana, tũgũraga mũgate nawe harĩa, tũgaikia ngari-inĩ, tũkerana inũka thiĩ ũkarore wa Moni, inũka thiĩ ũkarore nyina wa kĩmotho. Tũkainũka tondũ tũrĩ na mũciĩ ũratwĩta ngoro-inĩ citũ. Thaa ici nĩ kũrĩ andũ magiĩkĩte mũno magĩetha mawĩra, no na mawĩra macio matingĩwona, tondũ qualification cia mwĩrĩ menacio nĩcio watho, no qualification cia roho matirĩ naguo. Tondũ mũndũ arĩkia gũthoma na mũndũ arĩkia gwĩka maũndũ macio mothe na kũgĩa na ndigiri rĩ, nĩ gwĩtĩrio etagĩrio roho wa wĩra ũkaingĩra thĩinĩ wake, thĩinĩ wa mũndũ ũcio gũkagĩa wĩra, nigetha mũndũ ũcio nginya we mwenyewe harĩa arĩ ona wĩra egũthiĩ kũruta wĩra, tondũ thĩinĩ wake kwĩna roho ũcio wa wĩra na nĩ egwathĩkĩra ũndũ ũcio. Nĩkĩo ũrakora no ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ, wĩ mũthomu mũno, no wageria kũruta wĩra ũcio wa ũndagĩtarĩ ndũrahotana naguo, tondũ rĩ watho-inĩ nĩ ũthomeire ũndagĩtarĩ, nĩ ũĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ menayo, no mwana ũcio handũ hathiĩ ndagĩtarĩ-inĩ rĩ, agathiĩ njohi-inĩ. Nĩwanyita? Arĩgeragia gũthondeka andũ akaremwo, tondũ thĩinĩ wake kũhandĩtwo njohi gũtihandĩtwo ũndagĩtarĩ. Nĩkĩo wonaga rĩrĩ, twacemania na andũ acio kana hĩndĩ ĩrĩa ũrahoera mũndũ rĩ, wambaga kũmunya. Nĩwanyita? Wambaga kũmunya roho ũrĩa okorwo nĩ njohi ũkamĩruta thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Warĩkia gũtheria mũndũ ũcio rĩ, nĩho wĩkĩraga ũndagĩtarĩ ũrĩa wake ũkamwĩkĩra thĩinĩ, ũkamũria mũndũ wa Ngai wĩkaga atĩa? Ndĩ ndagĩtarĩ. Ũremagwo nĩ gũtungatĩra andũ wĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ? Nĩ njohi. Njohi ĩyo nĩyo ũhũranaga nayo, ũgatahĩkithia mũndũ ũrĩa ĩkauma na roho. Yauma ũkarĩria Ngai ũkamwĩra roho wa ndagĩtarĩ na maroho marĩa twarubundithirie mwana ũyũ ma gũtungatĩra andũ nigetha onake ateithĩke na atũteithie, twamwĩkĩra roho wa ndagĩtarĩ thĩinĩ wake. Mũndũ ũcio arĩkia gwĩkĩrwo kĩndũ kĩu nĩkĩo wonaga mũndũ ahorera.
mundu ahonoka ngina ni kuririria heagwo ni Ngai wonaga uthio wake ni wathera ukona mundu ucio ni ahorera tondu makumbi maria maramugiaga na ku thiini ni marikia gutahikithio ekirwo ni roho wa Ngai kindu kiria arabataranitie mundu ucio gakora ni ahorera na ni anjia guthondeka andu iyo niyo etagwo deliverance tondu wamba ku deliver mundu uria kuma watho-ini na kuma maundu-ini maria mamunyitite na tondu Ngai ni arehire roho nigetha uteithagia andu ri wekirwo mundu uria kindu kiu mandiko mugaga atiriri taru ona twambe tuhere mandiko-ini korwo Israeli ni kwari na mundu watongoretie andu acio na roho mundu ucio ni kuruta angiarutaga andu acio maundu macio mahitagiria Ngai namo amaingate ta ndungata ya Ngai ona Musa korwo ni amenyerete deliverance angiathaithĩirie andu acio Ngai ere Ngai niwe wandumire kuri andu aya na andu ani marituheirwo ni watho uramera matigatharanie ni gutharia maratharia na Musa deliverance ya mbere angiambire kwĩka we mwenyewe deliverance ya mbere Musa ni angiambire kwĩka no tondu kirikaniro kia roho gitiokite ario watho-ini akwiriirio watho-ini ucio tondu watho ndungiamuteithirie tondu hindi ria arakaraga muno ni kuona andu aria atongoretie ni gukua marakua ri athiaga kuruma Ngai nake ni gwenda wingire karaini kau ka mburi no rore muno mundu utongoretio ni watho athiaga mbere ya Ngai kwihura githuri ne othia kwi mundu ngikora mundu rumireire watho eguthi kuria Ngai ndi ndakuringa itheru ukana ndugatumane ukaningire itheru uhonerie mundu ni atia mundu ucio arera Ngai nu tare waringa Ngai itheru Ngai agirie ugayane ugoci nake na no ituriehia na nituhotagwo ni maundu ucoke we mwenyewe wathi kuhoera mundu wa muhoera na watho Ngai ukana ndugatumane mundu uyu agia kuhona we nduri Ngai nituhoyagira andu makaga kuhona na Ngai agatigwe Ngai tudahotwo no wahotwo ahotwo no wahotwo muikara kirathi kiriku na Ngai ngoro ya gutongorio ni watho na kwihura githuri igituma Musa akue na rurire runene Musa na ni mundu wa Ngai ona korwo tha ici no tucamanie nake ni mundu wa kuiria ari muru muno tondu Musa korwo ni akinyire bururi uria wa kihuruko kwa Ngai umenye hindi ria wi kihuruko-ini ni rio muhotaga kuria story na mundu ona niguo andu makuragia atiriri aria kuria Kanani wakora Firauni ahanaga atia ikundu kuu kwahanaga atia kimura ni kuria ni kwari na mikuru twageraga na ni ngugeria twethe yani acore andike ibuku ria ni tungithomaga ibuku ria Musa tondu tuthomaga uhoro aga Mathayo Luka Jeremia Isaia Ibrahimu agatugathoma uhoro wa Jakubu rugano rwake uria athire agakuna atumia yake uria ngama Rubeni ni tuthomaga karugano kau tukaigua ni karatuhe hinya Musa gutiri undu wake no mwe tuthomaga no ngano mundu wa watho ndari kindu atigaga ngano ni ngano tuthomaga korwo turumagirira watho ngina ithui kamburi tutibati kwaria uhoro uyu wa Ngai thaici no miaka tutikinyitie twikunene muno na ndubati kurugama na muthinjiri Ngai uikare na thi hao muoyo horo korwo ni kirira kia Ngai turarumirira no ni tondu Ngai ni arehire roho na kienda tukurie ona kiria kirakura tha ici na andu aria maroka thutha witu makore andu mahanaine tao andu marekira tutisatio tuhoreru tutina thina no mena uhoro wa Ngai na mena kirikaniro kia hinya muno na ni makitwo muthingi ni muritu muno ni moe Ngai ni moe watho na ni moe roho wa Ngai kisasi kiu na ndio kana no githire kia Ngai Musa akuire ngina tatwandikire rugano ona ari rwacowe tukigua ati cucu wa Musa no cucu wa Musa ni uyu agetagwa Ngabiri haria Gondo mama wao anga ni macamanitie nganau Musa gutire kindu atatigeire onake actually ari ndungata ya Ngai ne ugu akuire oragirwo ni watho ona ndaomborezirwo aukiomborezwo nu tara mundu ucio wa Ngai uri akua ginya gutiare mbica cia family ginya rugano gukua gwake gukua kwa Musa ri gutiari rugano rwake ona atwikire hinya andu aria makiri kuria Misiri nigetha andu aria mari kuria bururi wa kirikaniro kia Ngai ri nigetha bururi wa Kanani nigetha ona ni mangiathire mori atiriri ni maundu mariku tutabati gwika nigetha Ngai uyu waku ndagaturakarire aturage ndari kindu atigire onye mutha oragithirie ginya muro wa nyina eni na agituma ginya akirwarithie moro wa nyina eni tondu ni watho tondu wa watho yo ngwirire atiriri bari ya watho ndikinyaga kamburi ndoretho makoragwo matongoretio ni watho moragagwo ni watho makuite na nwe mandiko ni mauga na matihenanagia na Ngai ndari itheru Ngai akiuga murumirire watho ko niguo murumireire
mũrĩtuagĩrwo na watho. Mũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩire roho wa Ngai arĩtuagĩrwo nĩ roho wake na meciria make ũrĩa mamwĩra. Ndakwĩra ndaritũhĩirwo nĩ watho mũno. Twĩrĩtwo rĩu ithuĩ na nĩ hĩndĩ wagĩa mũci. Na gĩthomo gitũ kĩarĩ ũguo. Kĩarĩ gĩa Ithiraeli. Karĩ kĩ kĩratũma ũgĩtemaneo haha. Reke njari ũguo. Andũ aingĩ maremirwo nginya nĩ kũrũmĩrĩra gĩthomo nĩ tondũ wa watho. Tondũ aheo mwĩrĩ ũkĩrĩte watho. Mwĩrĩ wake wĩna hinya nginya gũkĩra watho. Na nĩ ũrarĩ irio cia mwaki. Na nĩ ũrarĩ irio cia mwaki. Ndakwa twendaga gũtuthũka kĩndũ Saturday Friday-inĩ ũguo. Nĩkuo ũrakora nĩ kwagĩire rĩu nginya ũgakora mũndũ ũcio nĩ tondũ wa kũhingĩrĩria mwĩrĩ ũrĩa wake mũno rĩ. Wakora nĩ ũkũrota nginya na hiki na atumia arĩa a Saitani. Tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũhingĩrĩirie indo iria nĩ ibati kuma. Nĩ ũkũreherwo Wanjirũ wa Ngoma ũtukũ. Wakora nĩ wathaha. Rĩu ũthingu ũrĩa wa Ngai ũgwethaga. Ũgakora rĩu we wĩ na gĩko maita merĩ. Tondũ nginya kĩrĩa we ũthire gũkorana nakĩo, wakorana na kĩndũ kĩ roho-inĩ, tondũ nĩ ũregire roho na roho arĩ ho, rĩu nginya ũrĩa wĩ roho-inĩ agagwetha agagũkora. Ũgakora nĩ ũthumaga ũrĩrĩ. Nĩ wangeria mũno na ndũramenya. Nĩ wanjaka mũno na ndũramenya. Ũgakora rĩrĩ wareherwo Wanjirũ. Na nĩgetha tũcoke hau ha mutha rĩ. Mũtungatĩri rĩ. Na ithuĩ ndĩrona ũhoro wa watho. Nĩ wagiaga nginya Shaitani we mwenyewe ũhoro ũkoniĩ mutha tondũ mutha akĩrĩkia gũkuo guo. Shaitani arĩ hau. Arĩ hau. Na ndĩrakwĩra. Na arĩ na vairo. Na kĩhoto. Ona Ngai nĩ kuna unire kĩhoto kĩu. Na kĩhoto. Nginya kũndũ mũraika wa Ngai augire nĩ tondũ ũmenye mũraika wa Ngai nĩ kũhotwo ahotirwo. Nĩ kũhotwo ahotirwo. Nĩgetha rĩu rĩ akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkĩreherwo ratiri. Nĩ mũndũ warĩ mũhote. Tondũ ratiri yokire nĩ ũndũ wa mũraika wa Ngai kũhotwo. Nĩ watho. Ĩni. Agunirwo nĩ tũmawega tu. Tondũ korwo biũ. Nĩ watho warũmĩrĩirwo kĩhoto. Musa ndangĩarĩ wa Ngai. Mũndũ ũcio akĩrĩ akorwo akĩhĩa wana mũno. Mũraika wa Ngai nĩwe wa mbica nĩ makĩmbica na akĩona nĩ twahotwo ona ngũcia no maragia na Ngai akĩmwĩra nĩ tũtindĩkirwo mũno nĩ Saitani. Tondũ Saitani okire na vairo. Mutha kwarorwo mũndũ ũrĩa ũhikanĩtie akahikia mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa rũrĩrĩ rwa Ngai. Tondũ tene Isiraeli mahikanagia na Isiraeli. Kwanja ũmenye mũndũ ũcio ahikirie aunire watho rĩu wa biũ. Aunĩte watho wa biũ. Kũhikia mũrũrĩrĩ. Ahikĩtie mũrũrĩrĩ. Na niwe mwene watho, koguo watho ũrĩa waunirwo nginya nĩ mũũkui. So ndangĩonire Ngai na ndangĩakinyire kwa Ngai, ona cira wa Saitani nĩ warĩ mũhũthũ mũno arĩ oe mũndũ ũcio akamũthike. Ona ngwĩciria kĩrĩa gĩatũmire Ngai ahonokie mutha rĩ. Na mawega maingĩ rĩ. Na nĩ njũĩ Ngai ũndũ ũyũ awonire mutha arĩ onda ya nyina. Mũndũ ũyũ nĩ akaingĩhia mawega nĩgetha ngamũthara. Ngwĩciria kĩrĩa gĩatũmire Ngai ahonokie mutha, tondũ Ngai nĩ onire mũndũ ũyũ athiĩ gwa Saitani. Ndakwĩra ihera rĩrĩa kũheo nĩ gathuri gaka gagĩtwo Saitani. Nĩ rĩũru. Nĩ rĩũru mũno. No ndĩmũhonokirie. Nĩguo. No menye ratiri ĩgegetio. Mũndũ ũgwĩtwo mũraika wa Ngai nĩ oete moko na igũrũ. Tondũ ũmenye mutha mũndũ ũgwĩtwo Saitani ti kũririkana atĩ aririkanaga nĩ ũndũ warĩ mwandĩke onanagia. Amwĩraga ta rora maũndũ marĩa mũndũ wekire. Nĩoragire. Mũndũ atũmire nginya mwarĩ wa nyina arore mangu. Harĩa Harũni arutĩire kanjũ no gũkua akuire. Taigua. Gwĩtĩkie kana ũrege. Taigua. No menye na nĩ wega kwaragia maũndũ mangĩ. As a lecture No menye mũndũ ũgwĩtwo Harũni na mutha na mũndũ ũgwĩtwo Miriam ona matiarĩ na mahĩtia. Tondũ menye o ũguo tũraria nawe atĩ mutha nĩ ahikirie mũkuci akiuna watho. Hatirĩ ũtiganu na ũrĩa Miriam na Harũni maragia. Nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ ũmwe. Mũndũ ũyũ nĩwona rĩu mũndũ ũyũ nĩ aratuĩka thoni. Nĩ ũndũ ũmwe. Mũndũ ũyũ tũhokeirwo nĩ Ngai. Ona mararia ũhoro wa Ngai. Arabu nĩ mũrũ wa maitũ. Ũrĩa mũkũrũ. Nĩ ũraigua nĩ aragithire mũirĩtu ũrĩa yu. Ngai akĩigua. Nĩ ũngĩthoma maandĩko macio maugaga atĩrĩrĩ. Ngai etanire mũcemanio wa tharura. Okire nĩ torĩa rĩrĩ nĩ torĩa tũkorwo tũgĩthiĩ nawe handũ ũnjĩraga atĩrĩrĩ ikũrũka rĩu nĩ ndĩraingĩra na hanyu nĩ ũreragwo nĩ mũndũ atĩ uma nginya wohagĩre iratũ ngari-inĩ kana mũrango-inĩ ũmenye mutha Ngai okire arĩte mũndũ ũgwĩtwo Harũni na mutha na Miriam tũcemanie hema-inĩ cia gĩtũngano na harĩa mathire gũikara thĩ ndiũka nĩrona mũndũ mũrakaru ũrĩa gũthagũthagwo akĩrĩaga iromo ametereire makinye. Nĩrona mũndũ ũkũrakarĩte ndarĩ arakinya no wetereire.
mukaria ndeto cia mutha uria ni njaragia nake hakwa haha na inyuĩ njaragia na inyuĩ na njĩra ya iroto na cioneki watho wagirĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩarĩrio nĩ Ngai tiga mutha na ndakũra ndagĩka ya mũico Harũni nĩ akuire akua kĩ nĩ tondũ mutha nĩ aunire watho nikĩo ndoka kwaria ũhoro wa watho nĩ watũmire andũ maremwo nĩ Ngai no roho nĩ ahotithagia andũ gwĩka maũndũ mothe ndarĩria kũrĩ andũ marageria kuma ũkombo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Kambũri tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia but they have he kĩndũ matarĩ thĩinĩ wao he andũ marageria gwĩka maũndũ na matingĩhota matarĩ na roho nĩ methe andũ arĩa mena roho mamekĩre roho nĩgetha mahote gwĩka maũndũ Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ na roho nĩ arutaga wĩra mũritũ mũno no hĩndĩ ĩrĩa roho wa Ngai okaga kũhũthia wĩra na ingĩra thĩinĩ wa mũndũ na hĩndĩ ĩrĩa roho wa Ngai aingĩra thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno thaa ici marageria gwĩka maũndũ no matirahota nĩkĩo ũrakora nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga ngari tondũ thĩinĩ wake gũtirĩ ngari ndĩngĩikara thĩinĩ wake mũndũ ũcio arabatara atanagũra ngari ambe ahoerwo Ngai ekĩrwo ngari thĩinĩ wake etĩrio roho wa ngari twĩre Mwathani ndungata ĩno yaku nĩ ĩrenda ngari twaria atĩrĩrĩ ngari ĩgĩe thĩinĩ wa mũndũ ũyũ ĩikare na kũu thĩinĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agũra ngari amĩikarĩra ũguo magĩe ndũgũ matwarane hamwe nao ting'eni nake ting'eni tondũ thĩinĩ ya kĩroho nĩ twakũhe ngari ambĩte kũgĩa nayo na nĩ wahota gũtwarana na nĩ wathiĩ na nĩ gũgwĩtĩkĩra nĩkĩo ũrona nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga ngari ĩkamũraga he mũtumia wanjĩrire atĩ agũraga ngari ĩkamwĩka accident agũrĩte ngari 3 ikĩmwĩkaga accident ngĩmwĩra kĩndũ kĩrĩa arabatarania we mwenyewe atanamba rĩu gũthiĩ ikinya-inĩ rĩa kũgũra ngari rĩ ambe agũre ngari thĩinĩ ya kĩroho athi kwa Ngai na nĩ andũ maregagĩra maũndũ macio maugaga nĩ kũhũmithio andũ nĩ maregire magongona ma Ngai na nĩ tũgĩte na andũ aingĩ mũno social media-inĩ moĩ kũhũra ũhoro wa Ngai no na ona ũngĩthiĩ background-inĩ ciao nĩ ũrona andũ angĩ na ona Ngai matirĩ no andũ nĩ maregire Ngai tondũ Ngai nĩ kũgaya Ngai etagwo Ngai nĩ kũgaya nĩ Ngai Ngai nĩ kũgaya egayaga nĩ Ngai mũgai so mũndũ ũyũ ũrabatara ngari rĩ nĩgetha mwĩtĩkĩre na athiage bara atarĩ na guoya rĩ nĩ athiĩ ambe agũre ngari kwa Ngai kĩigongona-inĩ nĩ athiĩ kanitha na ndĩrarire andũ atĩrĩrĩ haha kwĩ maũndũ ma gũthiĩ kanitha gũthoma mũrĩ aingĩ mũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na nĩ kũrĩ ũtungata ũrĩa mũndũ aiguaga nĩ atindĩkwo mũno nĩ maũndũ no ũkore bishop wanyu kana ũkore mũndũ ũrĩa wĩna ũthĩnjĩri ũcio kana mũndũ ũrĩa wĩna ũtungata ũcio nĩ ũkũngora twaranĩrie nawe ngwĩre atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ ũrabatara wambe ũherwo roho-inĩ nĩ Ngai nĩgetha gĩkũnyite kĩaingĩra rĩ ũthi kĩndũ kĩu kĩoe physically tondũ kĩrĩ hĩndĩ ũngĩambia na mwĩrĩ ũrĩkie na roho we wagũra ngari wathi kũmĩdedicate no we mwenyewe nĩ ũngĩambĩte kwĩtagwo atĩa kwĩdedicate we mwenyewe gĩthũngũ rĩmwe nĩ kĩritũhaga gĩtirĩ thĩna tondũ no tũkĩhunjagia we mwenyewe wambe wĩneane kwa Ngai igongona rĩa mbere nĩwe wĩre Mwathani nĩ ngwenda ngari na nĩ ndaruta igongona rĩrĩa kũgũra ngari ngari ĩyo yagĩa thĩinĩ waku ũmĩgũre physically ũthi gũcokeria Ngai ngatho nĩ wanyita ũrĩa gwathiĩ we mwenyewe wagũra ngari yagĩa thĩinĩ waku Ngai akũhe ngari rĩu nĩ ĩronekana ĩno nĩ ngari ũmĩtware kwa Ngai tahana wĩre Mwathani nĩ thengio nĩ kũhe ngari ngũkĩte gũcokia ngatho Kambũri ngari ĩyo ĩngĩkorwo na ũru maheni ĩrĩa ona tũũru tũrĩa twa kawaida kwĩ maũndũ ma kawaida gũcenjia ona no ĩhutio nĩ iria ingĩ bara kũhutio ti ngoma no nĩ atĩrĩrĩ ngari ĩyo nĩ yaku na nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩte no ũkorwo thĩinĩ waku kũrĩ mũndũ wĩ haha ũikĩte mahika ta 7 na nĩ atigĩtie mangĩ ta 6 koguo thĩinĩ wake nĩ egũkuanga kiro cia no menye mũndũ rũmwe ũmwe ũrĩa mũhũthũ rĩngĩ na kiro 60 kwĩ mũndũ kuĩte rĩngĩ kiro ta 800 ũguo kana 1000 cia rũme na ti kwenda gwake nĩ endaga akuage rĩngĩ ga kiro 70 oro mũthenya kana hii wiki maita 3 gake 70 gakaigĩrĩra hau no gatingĩũka tondũ thĩinĩ wake gũtirĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩaiyirwo tene ndambĩte kũgĩa na mũthuri ndarĩ na mũthuri wa Ngai thĩ ya kĩroho nĩkuo Ngai aheanaga nĩkĩo wonaga ona mũngĩhĩtania na mũtumia waku ona mwĩrane atĩ nĩ kũrĩ handũ akinya akũra nĩ wogũthi tondũ nĩ ambĩte kũgĩa mũciĩ nĩ wake ndangĩũrekia nĩ aukĩra na ithe wa moni thayũ wa Ngai wambe ũthini ũgũtũkora kũno tũrĩhĩre nyũmba na irio gũkũ nĩ gwaku wenda nĩ ũgwĩka atĩa tondũ mũciĩ ũcio nĩ wake no mũndũ ũtarĩ na mũciĩ aikagio kara ritho ũguo athiĩte ihenya
agathi kuria kungi ninge gaikara mieri 3 igio karathiite ihenya tondu thiini wake gutire mucii ngwira andu aya tukirikia maundu maria makugiteire hinya na maundu maria uremetwo thiuke tumahande kwa Ngai tondu kwa Ngai no kwaraniria andu maranagiria magacoka makahanda indo icio cia mera ni kumira ciumiraga mbeu ihandagwo tiri-ini na ndionagwo ni mundu andu monaga mugunda murime ukatwambe tukurime tuhande mbegu na kuu thiini yaumira ni kaumira kiria tuhandite yes na wandu amathia huduma ni ngwenda kumariria mundu gwitwo Kamburi rimwe ni magiage na kuhorera tondu ndia wacamania na ndungata imwe ya Ngai na ni uhoete Ngai agakwira mucamanie na mundu mwacamania nake reke kugie na ihinda ria gweterera tondu ni kindu mwahanda na rimwe kiria gigucomoka tondu ndugikiruta igongona umuthi no rute rucio weterere ningi ati Saturday ni urarandura kama maundu maria twahoete mathire atia maba guthuka muno kwanja mugunda ukirimwo wamba kunjuguthuranio matira na mathangari ciothe ikaburukanio ikarutwo mugunda ucio gatherio nigetha kuhandwo kindu kiu kimere thutha wa ihinda inini mundu wa Ngai nionekaga ni arakora uguo ratuona tiguo twatarie rutiirwo wira munene muno tugigakinya ni kuhe ciugo cia Ngai twarie thiete gathabari kanene muno gakorwa ngina arata kwika maundu manene no Ngai ni etereire tugie na gweterera na thaa ici ni kumerete na nikio turoka gukwira atiriri ni kuri Ngai ucenjagia maundu ni kuri Ngai wa mahoya kuri Ngai wa magongona na kuri Ngai wa ngatho ni ndiu kirathi kirio ri kuri andu monire wega makiriganirwo ni Ngai kuri andu mathire magitungio maundu mega muno ni Ngai no mathiete ogwo aria maundu mao magathukira niguo makaririkana ni ngatho utanakinya ihinda riu ri nduthi wethe Ngai umucokerie ngatho eni riria gwitene na ndauga atiriri maundu maria mararema tondu matire thiini waku andu aria mauga ni mari hasira ati mageragia gwika undu matihotaga ni kurakara ni kuri undu mundu ekaga hasira icio ci thiini waku ni kurutwo irutaho gukahandwo thayo thayo ucio wa kugia ni ukuhota guikarania na ciana ciaku thayo ucio wa kugia ni ukuhota guikarania na andu aku andu ni athiniku mundu gwitwo Kamburi na tondu marathinika ndungata cia Ngai cihurite roho twirie roho wa mundu waigua roho wake mutho ni mwega ukatucemanie ni tukwaraniria waigua ti mwega etha mundu ungi no andu ha kugia na arimu ta mugwanja wigire na mwarimu umwe uria mugutindikana nake maundu-ini maku nginya mukaumira na wone Ngai ni ekwagiria maundu yes ona no nyongere ciugo cio njugi atiriri ni kuri miaka ikinyaga either wi muhonoku either nduri muhonoku either wi muhunjia kana nduri muhunjia no gakoraga riu miaka iria we wi nayo ti ya kuhenio ti ya gutunywo nirathikiriria na ni ya kumenya gacira gaka tiko njairwo ni kugera no ukorwo na miaka o iyo no tondu we ndwendaga guthikiria na ndwendaga kwirwo ugakoraga no watunyirwo no wahenirio tondu waregire guthikiriria mundu ni no waregire kuhe mundu ucio ihinda na no njikire ciugo cia waki motho hinya muno njugi atiriri Ngai ni umwe na Kristo no umwe aruti a wira nio aingi no angi magoka na wara na ungumania na wenji no kuri riu wi hau ni tondu wa rohoria ugwikirwo thiini waku ni urimenyaga na ni manini njagirwo ni gutungataga na mundu muna na uhorore wa mandu ngitungata no uyu muthi rucio tungate no uyu ona tiga gutungata gutire hindi ingithondekwo ni ndagitari wa maitho malaria ndagitari wa malaria oke athondeke oke kunjika operation ndagitari uruithanagia oka kunjira riu ri kuguru guku gwaku kaigu ni guthinjwo na ni guthira urathira ni uguthira nduri hindi ungiona mundu wothe na ni ngwariria erori a mitambo ya nikio kiigaga ni njukaga na atungatiri ingi muno haha ndungioyothe na gutingikorwo ati atungatiri acio othe gutiri mundu tahuragira thimu kumwira hoera ndutira igongona ona igongona riria thi mbere-ini ya Ngai ri ni ekurigwo ati riu uyu hasari etikitie uga tondu ne njui ni muhenani ari na mutungatiri no wa maheni ri no wa maheni na wa ona hakorwo hatiri no mwe wa ma no thene makuhoeire ri ithe we nduorira ndithuo no ugikorwo na roho ucio twirwo wa Ngai thiini waku umenyagira mundu ari o kuu
andũ amatirigagwo ona nĩ gwĩkararia mekararagia nĩogi na nĩ marĩ roho na nĩ makararagia roho mũno aya tondũ rĩrĩ roho Ngai nĩ akuonithagia atĩrĩrĩ mũndũ fulani nĩ wĩiguithĩkaga ena ũndũ arauga na ena ũndũ fulani na ũngĩigua raini yaku nĩyo ĩyo rĩ mũndũ ũcio nĩwe mũbati gũtwarana nake tondũ wa mbere nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ nyambe nĩ ngũtarĩria andũ aya nĩ kũrĩ mũhunjia ũhunjagia ũkiugo tu kũhunjia nĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcio nĩwe ũthĩnjagĩra Ngai maũndũ marĩa andũ maremetwo nĩ gwĩka na ndarĩ wĩra mũnene arutaga ndũkerĩ atĩ gũka harĩ akĩrurumaga ũcio nĩwe ũthĩnjaga maũndũ ma Ngai agakũigĩra haha maku agakũigĩra haha na ma wĩra waku akaiga haha akamaneana ũgathi maũndũ maku makagĩra mũthĩnjĩri Ngai nĩwe ũkoragwo etĩkĩrĩtie kũruta magongona atĩ athiaga tu kwĩra Ngai mwathani mwana waku nĩ mũthĩnĩku nekwendaga ona nona no ũigue tha Ngai nĩ tha iguaga tondũ rĩrĩ nĩ arĩrio nĩ mũndũ wake na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkuonereria njĩra kana tũgĩthiĩ njĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩkuonereria kũrĩ nona harĩa wathi harĩa rĩ ũgũthiĩ wingĩre hau nĩ ũgũthiĩ nĩ ũgũkora ũcio akinya hau ndarĩ handũ hangĩ angĩkĩra no nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩrĩtio nĩkĩo twakwĩra atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ mũndũ ageragia gũtiga ũkaremwo namo maũndũ macio marutagwo na roho na magekĩrwo mangĩ na roho mũtheri tondũ ũngĩmunya kĩndũ nĩ ũbati kũhanda nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ warutĩra mũndũ igongona rĩa kũmunya rĩ mũrutĩre rĩa kũhanda ndũngĩruta igongona rĩa gũthamia nyũmba ĩno weherie indo ici ciothe cikuo coke ũtige vacant nĩ gũkũingĩra ũngĩ so tũthambagia tugacoka tugekĩra indo iria mũndũ ũcio rĩu iria we mwenyewe endaga tondũ nĩ gũkora rĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ wendete ciana ciake igacĩre nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda mũtũrĩre wa ciana ciake ciagĩre no ndũngĩthi gwĩ ciana ũtambĩte gũthondeka mũciari mwambaga gũthondeka mũciari agĩre nĩgetha mũciari ũcio agĩra rĩ kĩrĩa agĩa tondũ mũciari akoragwo hana generator rĩ generator kana transformer ĩno igĩtwo haha rĩ ĩkuĩte buroti tabote niwe racitũmĩra mwaki so kũngĩgĩa short ya kũrĩa rĩ tukaga haha wakora hatirĩ na thĩna rĩ ũkoraga gũkũ kũngĩ no kũrathiĩ wega rĩu nĩgetha twathi gwĩ ciana tũkoraga rĩngĩ waya ĩno ĩhĩrĩire short nĩ haha gũkũ nĩ kwa Njoroge nĩwe wĩna thĩna Esther ndarĩ na thĩna no ũyũ ndarĩ na thĩna ĩgathondekerwo haha no main ĩngĩkorwo ĩna thĩna rĩ ĩkinyagĩria mwana ũyũ gakinyĩrio ũyũ ũgakora thĩna ũrĩa ũrĩagwo nĩ mũciari wa kwagaga nĩguo ragagia mũriũ na ũkagagia mwarĩ so tũbati gũthondeka mwarĩ kana mũriũ tũbati gũthondeka nyina kana ina nĩgetha agĩra kĩrĩa kwanjia gũcirculate kũrĩ ciana ciake nĩ ũthamaki ũrĩa wekĩrwo thĩinĩ wake wa Ngai wa atĩ ciana ciake cionage wega kũrĩa ciauga nĩca kũrĩa ciauga nĩ kũrĩa ciatua gũkĩra Ngai agacikania ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atũhete ĩni ngũciria mũikũ ugĩte njigua ĩ matu na ndindĩko ĩ magũ na ona Herbo tuinaga nĩ kwarĩtio na ikĩro nyingĩ na mbura matu no kũra gũgekwo something like that na hĩndĩ ĩrĩa wĩiguaga twauga atĩ nĩ wega tũgoka kaingĩ nĩgetha tũkaheanaga ũhoro ũrĩa mwega tondũ onakorwo tutinaria mathaa maingĩ mũndũ wĩna roho wa Ngai thĩinĩ wa nĩ araigua ũhoro ũcio twaria haha turarĩria maroho na andũ agima maandĩko mangĩ maugaga atĩ no ũhehagĩrĩra mĩhũ ya mwene hinya no ũhehagĩrĩra mũndũ nĩgetha akamenya kiu ndĩrerwo kirauga atĩa mũndũ ũcio nĩ aranjĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũguo niĩ wa Kĩmũthũngu Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega gũkũ mĩrango nĩ mĩhingũre na nĩ ũĩ ona tũkĩrutaga mawĩra maitũ marĩa tũrutaga ma o mũthenya ũhoro wa Ngai no nginya tũũheane na no njokerie rĩrĩ no njokerie andũ erĩ kana hihi atatũ ngatho tondũ hĩndĩ ĩyo gĩtuokire na tũkiuga dini ĩrĩa ya mabiũ ĩthiaga kũrora ciana cia ndigwa na ciana cia ngoriani nĩ ingĩariganĩrwo na ndũngĩhunjia nĩ ndakũrire hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arahunjia ũhoro na nĩ ũmũgiaga igũra hĩndĩ ĩyo gĩtwarithia ũhoro wa kũrora andũ ao ngĩkora my sister nĩ mũrwaru ngĩthiĩ ngĩmũrora ngĩgũra tũindo tũrĩa ndagũrire ngĩcoka so ngĩra mwathani kĩhunjio kĩrĩa ndĩrahunjirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩambia na niĩ ngiuma hau nĩ ndĩrekire crusade haha Kahawa West tũkĩanĩrĩra tũkĩrwo andũ ana tũkĩra mũndũ ũngĩigue na mũtu kana aigue ena kĩndũ no atũtũme hau tũgeithie ciana icio nĩ tũrathira hau nĩ tũrahunjirie andũ nĩ marahonokire na tondũ na yake ũrĩa ndĩroririo kĩritũ mũno na ndiũgũnjo no ũgũcokia na mwathani nĩ ekũndeithia ndirahingũra kanitha andũ tũrahoire hau mahonoka maranjũririe atĩrĩrĩ mũtungatĩri wake mũtho tũrĩthiaga kũ na no wega kwarĩria ma reke njarie ndũĩ nĩ hĩndĩ tũrambia na okorwo nĩ tũkwanjĩrĩria tũkwanjĩra na andũ aya niĩ ndirahingũra kanitha aca no ĩnjĩra ĩgĩũka
nä roka na ihenya nä gå ka ihinda rä a Ngai na nä ikinyu utungata nä ndungataga na nä ndungatäire andå aingä må no thengio nä kå rä andå arä a monaga Ngai na magacoka magakä hå ra thimå tå gacokeria Ngai witå ngatho andå acio manoga maranjå rire tå gå thiä kå ndungata ya Ngai ndamera nä ngå coka nä kä u nä kä o kiugo kä rä a ndä ratigire hau to twathiä hau nä haraurire mbura nene må no ndä rera mwathani agäkorwo nä wa andå makahawa West thiä crusade nyambe njukua na nyambe macini njarie å horo waku nä getha menye nä we wa andå ma tå rå gamä rie mbura ä no turugamä rie mbura ä no tondå nä warå tene nona thaa ici rå gamia ndakwä ra mbura ä rakä ire kahawa West andå a mangä thi page-inä yakwa nokorwo nä kwä na nduma må no marore Waweru Kimotho official fan page nä mekuona nä ndekire crusade å rä a ndapostete na å tukå nä må kuona andå makä inä ra Ngai må no hau na no må kuonera angä twahoire hau makä honoka na angä marä na mathä na tå kä mahoera andå arä kå ngä ra Ngai å rogocwo we å randå mire kå u na wanjathä kä ra so nä ndärageria gwä ka må no maå ndå marä o nani ndä rauga nä getha ngä twarä ra aya nani ngakorwo nani no ndä reka atä so Ngai wa muoyo må rathime må no inyuä må tå kinyagä ra kå rä namba citå na inyuä tå hoyaga Ngai hamwe na inyuä na Ngai witå ageka maå ndå nä horo wa ma gwakinya nä kanitha rä nä tå kå mwä ra no ngä korwo rä u wä na handå ona å ngä kä enda tå kä hunjä rie rä kiugo twä nakio indo cia kå hunjia twä nacio mau mangä mathiaga makä rehagwo nä andå nä o mehandagä ra kä gongona o enyewe tå kagä ana handå atä ona å ngiuma na kå u kå nene kana ona wä gå kå ngä å ria harä a ngoragwo nä ngå kwä ra ndä na haha kanitha wakwa wä na hau å kinye na hau tå camanie twarä rie Ngai na tå hoe Ngai na tå må cokerie ngatho thengio må no na no njuge o guo wauga no å korwo hihi wä handå na hatirä må ndå å ikaraga na ndå rä na ihenya rä a kå haka no å he Ngai hathomagä rwo woka nä å kahakora nä å kahakora na no njuge bado wa Kimotho ndatigä te kå heana mä tu na mä cere na nguo nä manengeretie na nä å reka wega må no na no njokerie ngatho andå arä a maheanire mä tu andå arä a maheanire nguo kå rä må ndå watå maga ciringi ciake 50 akauga nä ndagå ra ndaipa Ngai amå rathime na må thiä na mbere kå rå gama na må thuri å yå na nä wega gå kä ranaga hinya tå tigage kå ragana ngoro wona må ndå å guo areka tiga kuga rä u nä kä arambä rä irie tiga kå må menereria na nä tugaga kaingä må no wona må tumia å cio å keraga nyeni hau barabara tiga kå må cambia tiga wangå handå ha tiga kå må gå rä ra nä å kagå re na kå u kå nene handå ha kå må cambia tondå areka å guo nä getha ciana ciake irie ngwendaga må tungatä ri wa Kimotho atå he namba yake nä å ndå wa må ndå å ngä enda kwaranä ria nake na njokerie ngatho arä othe makoretwo makä må hå rä ra tondå ona nowe må gie nginya rä u akaga thayo agacoka andå no nä o na kambå rä ke ngwä ona no å ratå mire andå aya no matå marä rä må ndå rä u ambä rä ri kå hunjia tondå hä ndä ä rä a waria å horo wa Ngai na ithuä twathi nyå mba rä mwe tå tikomaga å iguaga å horo å ngä å roka rä u mwathani akwä ra å cio rä u naguo ti wa hau twarä ra andå rä u nä inyuä hä ndä ä rä a må ratå nyitä rä ra nä tå geragia nä tåhotaga kå ruta wä ra å cio må no tondå rä mwe ona andå magägwä ta makwä ra nä tå thi wä ra wa Ngai nä å iguaga onawe hena å ndå å reka so wä ra å wa Ngai må ndå wa wambä rä ria hanaga ta må ndå rä u wanyua kä ndå ta hana tarä nä horo wa ma horo å rä a tå kå må reheire å må thä nä njå nä mwaå nyita twari horo wa watho nä kå raga å ragaga no naguo watho wa roho na gwä tä kia Ngai å rehaga tha cia Ngai hä ndä ä rä a må ndå etä kia Ngai må no maå ndå marä a å tarahota nä ho tå thiaga mbere ya Ngai tå kamwä ra maya nä matå remire na marä a tå rahota tå kera Ngai nä tå rahota Ngai agatå teithia ndakwä ra niä nä ndendete gå kua nä å ndå wa watho na nä nyendire Ngai må no no maå ndå marä a maraheanwo nä nemirwo nä kå hingia no nä tondå wa roho wa Ngai nä okä te agä å ka agä tå teithia nä kä o thaa ici ithuä twä kaga kå ringana na å rä a roho wa Ngai arakwä ra namba ya wa Kimotho nä 07 21 132 132 438 0721 132 438 ä yo nä o namba ya må tungatä ri wa Kimotho na tå gä tigana nä gå kå ririkania nä tå rå gamä rirwo nä kambuni ya endia a mä gå nda metagwo Boma Epic Homes me kå rä a Nanyuki mä gå nda yao nä ya 50 by 100 marakondire ciringi 195 deposit nä ciringi 60,000 me harä a Siamcourt Sheikh Karume 3rd floor room number 303 na namba ciao cia thimå nä 0720 699 namba ya mitambo ya nikio kiigaga nä 0723 023 684 na Ngai witå amå rathime må no shalom.
Shalom. Hihi niwe ati kuigithia na ng'undu noguo uigithia ureta guithagia thogora. Boma Epic Homes tuna project njeru kuria mwena wa Nanyuki iria iretwo Nanyuki Epic Garden. Ni ndagika 30 tu kuma Nanyuki town handu etagwo Segera kuria tuna broti cia 50 by 100 iria twaga kwendia thogora wa ciringi 195 mbeca baribari, na woka waigithia 60,000 icio ingi tugakuhe mweke wa mieri ingi 6 urikie kuriha. Kundu guku kwina mai na thitima ni tiri munoru, na kwina mathibitari, macukuru ona ningi wabici cia thirikari kana cio tungata wa muingi. Tucera wabici-ini citu kuria Shime Court, Sheikh Karume Road, room number 303, ngorofa ya gatatu, kana tuhure thimu namba 0720 699 701 0720 699 701. Boma Epic Homes, we bank on soil.